Icio nĩ njega na no ingĩrie mbeca kũhĩtũkĩra kũheana ciaca-inĩ. Yeah. Kana uge ũcokerio kana ũnengere andũ ũcoke mere magũtũmĩre bengi. Andũ a wash wash, kĩrĩa kĩmatongoragia nĩ gũtonga na ihenya. Ũgĩe mbeca nyingĩ no ũtukũ ũmwe. Twĩ hamwe? Ĩĩ. Nĩkĩo gĩtongoragia andũ acio, na nĩ mathĩnĩtie bũrũri ũyũ, nĩ mathĩnĩtie andũ aingĩ, nĩ marĩrĩtie andũ aingĩ. Mokaga magakwĩra, "Nengera 500,000." Mbeca njega, ũnengere 2 mirioni. Ũnengere matano mega, ngũnengere 2 mirioni. We nĩwe ũkũmenya ũrĩa gwĩka nacio. We nĩwe ũkamenya ũrĩa ũgeka nacio, ũrĩa cikaingĩra kĩ Thoko-inĩ na cingĩre nginya bengi. One. Ĩĩ, wakĩnyitwo nĩ haku. Rĩu andũ acio makĩrĩ gũkũ na tũmemenyerere, nĩ tũratarwo ũguo. Andũ mekĩte, marĩrĩtie arĩa angĩ, mekĩte maũndũ moru, na nĩ mũgũgĩkorwo mũkĩmona siasa-inĩ. Nĩ tũrageria gũtarĩrio page 7, imwe ciana iria cianakorwo scam kana kũrĩa andũ manahiũrio wega biũ. He mũndũ wĩtagwo Jared Otieno. Ĩĩ, neno ti ya tene. Philip Nashon Aroko, Thomas Ochieng, Dillon Kibet na Pauline Adhiambo Odok. Nĩkĩ mekire? Manyitanĩire kũgeria kũtunya mũndũ kana kambuni ĩgwĩtwo Simuong Group Company from Lao. Ĩyo nĩ kũu nĩ China. Ĩĩ, bũrũri wa Lao nĩ ũĩ ũriganĩtie na China ũguo waiga. 300,000,000 na kũmahenereria. They allegedly displayed heavy steel boxes mathandũkũ maritũ ma macuma marked with genuine foreign currencies between February 8th and 28th, 2019 in Nairobi. He mũndũ ũngĩ wĩtagwo Paul Kobia, wanyitanĩire na andũ angĩ 13. Ũyũ nake ahiũririe mũhũri biacara ũmwe Mũitaliani, ũgwĩtwo Antonio Chianchi, 14,000,000. Na nĩ haha Riverside Drive. Ĩyo hakia ndendia kũrĩa Riverside yathũkire mũno. Na Riverside, Westlands, Kileleshwa na Kilimani. Na makĩmũhiũria mirioni 14, makĩmwenderia gold fake. Kwĩ njamba ĩtagwo Don Bosco Gĩcana. Gĩcana nake rĩ, kũratuĩka nĩ arĩ ena cira warĩ kana arĩ na cira wa fraud kana wa ũici 2011 wa mirioni 96. He njamba ĩngĩ ĩtagwo Kevin Obia. Ũyũ ahiũririe mũndũ wa kuma bũrũri wa Austria, Christian Galati, gold kilo 7, gold fake. Atĩ ambĩte kwenderia kilo 7? Cia mirioni 10, gold ĩ goro. Mũno, Cia mirioni mũno. 15 na ngiri magana 7. No kaĩ nĩ akĩgwĩrĩire tamaka. Ohirwo mwaka ũmwe kana arĩhe faini ya 300,000 na ahiũria mũthũngũ kĩ? 15,700,000. Ĩ, hau anga nĩ kũgwĩra we. Eh? Ĩ ni tondũ taigue ĩ, taigue atĩ kana nĩ attempted, ti kũiya, ndaiyĩte. Attempting to defraud nĩ kũgeria. Ĩĩ, nĩ kũgeria Oh, ageretie, ndakorirwo nĩ arĩa. Ndakoretwo acirũma. Oh, No tondũ nĩ angĩkorwo wakĩona nĩ arĩte no akiuge nĩ agwĩrĩire. Andũ acio othe nĩ kũnyitĩkĩte, andũ makinywo 20, nĩ manyitĩtwo nĩ CID kwa mĩaka 3 mĩthiru, arĩa makoretwo makĩhũra biacara ĩyo ya thahabu gũtarĩ na andũ a wash wash. Hena wĩna cira thaa ici ũretwo Elvis Ouma alias Nick. Kũratuĩka nĩ atunyire mũndũ wa kuma kũrĩa Denmark ũretwo Benhard ten Brink ciringi mirioni 170, akĩmwĩra nĩ ekũmwenderia kana no ahote kũmwenderia kilo 500 cia thahabu. Athire igoti-inĩ akiuga, "I'm not guilty, sir," no cira no ũrathiĩ na mbere. Nĩguo rĩu andũ aingĩ arĩa makonagwo maũndũ maya rĩ, nĩ andũ a kuma kũrĩa mũno nĩ andũ a Dubai na athũngũ nĩo Tondũ arabu mekoraga. Nona arabu thahabu nĩ mamĩinamĩirie mũno. Ona akĩgũrĩra mũtumia wake indo rĩ, amũgũrire kĩndũ gĩa thahabu, akenaga mũno. One. Koguo thahabu kũrĩa nĩ kĩndũ gĩa bata. Nĩ kĩndũ kĩa bata. Ta rũgama page 12, arabu tũcoke tũthiĩ hau hangĩ ũkwenda. Page Tondũ 12. Andũ a Azimio matongoretio nĩ Raila Odinga na Martha Karua nĩ maratwarire na mbere kambĩni ciao kũrĩa mwena wa Garissa, kũrĩa maraugire atĩrĩrĩ, harĩ ũndũ ũmwe mageka wona maingĩra, nĩ mageka mĩtũkĩ kũhĩtũkia watho wa kũnina na ihenya macira ma ungumania, tondũ kũratuĩka macira ma ungumania nĩ maikaraga ihinda iraya mũno kũrĩa igoti-inĩ, na ĩyo ĩgakorwo ĩrĩ weakness harĩ mbara ya kũnina ungumania. Njoroge, thaa ici kwĩna macira 469 ma corruption ya mbeca citũ ciringi birioni igana rĩmwe rĩa ikũmi na 11,400,000,000. Macira maya mangĩthira rĩ, mbeca ici cingĩcoka moko-inĩ ma Akenya, ĩ tondũ nĩ mbeca cianyu cikiungumanĩtio. Rĩu marakĩaragĩria Akenya arĩa maikaraga rũraya, arĩa maroragia mũgeka atĩa mwaingĩra kũnina corruption. Na Martha Karua nĩ arauga corruption ndĩngĩthira mũingĩ ũtegũteithia thirikari. No nginyagia mũingĩ mũnyitanĩre na thirikari na andũ arĩa me ũtongoria-inĩ monanie atĩ matiĩ ndũgũ na ungumania. Ũngĩririkana hĩndĩ ya wathani, hĩndĩ ya mĩcũkĩ, Rĩrĩa arĩ kũrĩa kwa matatũ, nĩ nĩ ahotete kũhũrana na corruption biũ. Ahotire nĩkĩ? Tondũ ona andũ a matatũ nĩ manyitanire nake. Exactly. Na mũingĩ ũkĩmũ support, andũ maugire kaba tũthi magũrũ, angĩkorwo no nginya tũthiĩ magũrũ, no tũthiĩ magũrũ, matatũ ciagĩre. Ĩ gũtiagĩrire kwa matatũ? Rĩu ndionaga tũgĩkuo ũrĩa twakuagwo tene. Nĩ nyonaga nĩ kwagĩire mĩcibi. Andũ arĩa marutaga wĩra wa matatũ nĩ magĩire kĩrĩa uniform. Mathondekire sako tondũ mũingĩ nĩ wetĩkĩrire kũnyitanĩra na mawatho ma mĩcũkĩ, gũkĩgĩa ũgarũrũku ũcio. Mararagia me kũrĩa mwena wa rũgongo rwa bũrũri. North Eastern. Kũrĩa marathiĩ na mbere na campaign ciao. Correct. Nĩ wona ũrĩa Wanjako yaroiga? Wanjako araiga ona angĩkaga kũhota Raila ahote rĩ, nĩ makarutania wĩra. Tondũ arauga atĩrĩrĩ, baba wa Raila Jaramogi atanarũma kĩndũ rĩ, nĩwe wambaga gũcama. Nĩguo kana ndĩrahũthĩra ũrĩa ndaigua ũrĩa gũtarĩ. Arĩ taster. Taster Wa rĩ. Jaramogi. Chief food taster. Chief food taster rĩ, nĩguo wĩra ũrĩa arutaga nĩ gũcama. Mũcami. Ta rĩu ũtanarĩa kĩndũ akarora. Kaigua taste. Kana nĩ kĩega. Ka ciĩna taste ĩrĩa mũnene arenda. Nĩwe wacamaga irio cia Jaramogi Oginga Odinga. Haya, araragia Kĩnjaruo. Nĩ aragia Fluent Kĩnjaruo. Dholuo. Na, no, nĩ ara, no he handũ arahanire ta hangĩnyitana kidogo. Tondũ arerire Raila atĩrĩrĩ, atige kwĩra andũ a family yake kana gũpushĩra family, andũ a family yake ma itĩ kũrĩa mwena wa Nyanza. Tondũ baba should allow other people in elective positions. He should not be selfish. He cannot have his family members contesting as members of the National Assembly, senators, women reps and other positions. I told my brothers not to contest for any other seats. We Wanjako yaraiga atĩrĩrĩ, arũgama, tondũ nĩarũgama gĩtĩ gĩa president rĩ, araire arĩa nyina na andũ arĩa matarainie matikarũgame. No Raila andũ ao nĩ mararũgama na akamapushĩra matuĩke kĩ, either maseneta, ma women rep kana nginya magavana. Rĩu arakĩmwĩra ĩ, tiga kwĩyenda mũno we. Rĩrarĩ rita rĩa mbere Wanjako ya gũthiĩ Gĩthumo kuma hĩndĩ augire nĩ ekũrũgama, na nĩ aramũkĩrirwo wendo na kĩrĩndĩ kĩ hau. Nĩ araugire atĩrĩrĩ, angĩcinda rĩ, kĩrĩ o mũciĩ. Na arauga aingĩra kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Chemelil, Miwani na Muhoroni, gwakorwo mĩgũnda ya bangi. Bangi Mĩgũnda nĩyo- ya bangi, handũ haigwa. Handũ haigwa rĩ, kũu gũgatũgũtwo, gũikio mwaki, gũthere, kũhandwo bangi. Rĩu mũgĩthiĩ Gĩthumo kũrĩa Miwani, Muhoroni, Chemelil, kũu nĩ ndĩkũĩ. Kũu mũrĩonaga o ng'ũndũ cia bangi. Wanja Marijuana. Koya, Marijuana. Angĩgatuĩka president. Nĩ arerire Ruto ahe gĩtĩo Raila. Atige kũruma Raila, amwe gĩtĩo, areke Raila etindĩke na ũteti wake. Na nĩ arekeire kambĩini nene mũno mũmbunge wa Embakasi East, Babu Owino. Mũmbunge ũyũ ũrenda gĩtĩ kĩa Lang'ata wĩtagwo Jarango. Na Jarango. Na ũrĩa wararienda wĩtagwo Otiende Amollo. Arathire akĩraga andũ mamathure. Na ti a kĩama gĩake. Nĩguo ndarigwo haha harathiĩ atĩa. Egwĩkĩra Raila kambĩini kana nĩwe kwĩĩkĩra? Arauga mangĩkaingĩra rĩ, we arekĩra Raila kambĩini, by the way, Wanja Koya. Tiguo akĩrigwo hana. Nĩguo Rĩu arekĩra ona tiga nĩ Raila haha aramwĩrire atige baba atige gũkorwo e selfish rĩ, nĩ tarĩ baba arekagĩra kambĩini. Ningĩ kũrĩa, no ndigwĩciria no ũthiĩ kũrĩa mwena wa Nyanza, warie ũru wa baba. Kũu Kũu nĩ nĩ gũkũnyitana. Rĩu arakiugire Raila angĩingĩra rĩ, kĩrĩ o mũciĩ. Wanja Koya nĩ makaruta wĩra na Raila Odinga. Ũkwenda kũndwara kũ? Nĩ tũthiĩ page rĩrĩ. He rũgano ndona, rwĩ page 4. Page 4, yes. Page 4. Back to page 4, Page nĩ ndeto 4 and njega 5. cia Ruto. Na hena page 4. Aratwĩra atĩa? Oh. Twanjie na page 4. Twanjie na page 4, okay. Page 4 rĩ, kũratuĩka atĩrĩrĩ, nĩ ũranjĩrĩte kĩama kĩa Azimio, na nĩ ngathĩti ĩrandĩkĩte, atĩ kĩama kĩa Azimio nĩ gĩgwĩka mathabu. Kĩrore kĩeherie andũ arĩa maretwo weak candidates. Mũndũ ũroneka ndangĩthurwo. Eherere arĩa mangĩthurwo. Ũroneka ndangĩthurwo. Eherere arĩa mangĩthurwo. Rĩu kũrathire atĩa? Rĩu gũkũ kũndũ gwĩtwo Mathare rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Bahati rĩ, Bahati nĩ mũini. Na ndirĩ kĩ mamwĩkĩra gabica kahana ta ararĩra. Rĩu maramwĩra Bahati we nĩ ũkwamba kwehera. Gĩturwa gĩkĩ rĩ, ithuĩ Azimio tũkwenda kũnyitana mũndũ wa ODM ũgwĩtwo ũrĩa nowe mũmbunge thaa ici ũgwĩtwo Anthony Oluoch. Arerirwo ũguo na arerwo atĩrĩrĩ, we Bahati rĩ, nĩ tũgagwethera wĩra mũnene, thirikari nĩ ya Azimio. Ũrĩa mwanake mũnini, you are my younger brother. Arerirwo ũguo nĩ Edwin Sifuna wa ODM. Aramũcokeria atĩa tondũ Bahati ndanagũcokia? Ndinoka ndirokĩte Mathare gũcaria wĩra, nĩ ndĩ wĩra. Na we Sifuna wĩũ wa kũnjĩrĩra wĩra? We wĩũ? Who Who are are you? you? We ndwĩke ciaca ciaku ũtigane nani na wathaka ona nĩ ũkagũa ta ũrĩa wagũire 2017. Nĩguo Bahati aramwĩrire. Nĩguo aramwĩrire. Lest you end up losing as was in 2017. Ũroka gũtũbanga Nairobi ĩno wĩũ. Haya, moima hau rĩ, marathiĩ Embakasi North. Marakora Jane Mũrĩngĩ. Marera Jane atĩrĩrĩ, we Jane nawe eherera wa ngoro wa Mwangi. Harrison wa ngoro ndĩmũĩ. Ũyũ nĩ wa Embakasi North. Maramũreherera wa ngoro atitimũrane na Gakuya wa UDA. Mũrĩngĩ ndiũĩ kana nĩaretĩkĩrire. No nĩ itua rĩratuirwo. Mũcemanio ũcio ũrekirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Edwin Sifuna wa ODM, Rachel Shebesh, Shebesh nĩ mũĩ. Shebesh nĩ ndĩmũĩ. Polycarp Igathe, ũyũ arenda gavana, na Philip Karoki. Nĩo marekire mũcemanio ũcio gũkũ Nairobi wa kwĩra mũndũ ũroneka nĩ weak eherere ũrĩa strong. Nĩ ũndũ mwega. Nĩ kĩama tũtingiuga kana nĩ wega kana nĩ ũru. Andũ wananchi a kũu nĩo megũtwĩra. Wananchi nĩo rĩu magĩrĩire gũtwĩra atĩrĩrĩ, kweheria Bahati nĩ wega, kweheria Mũringĩ nĩ wega, kweheria andũ acio nĩ wega, kana no gũtũme hanyitane rĩngĩ mũndũ aige atĩrĩrĩ, ĩhĩ, niĩ rĩ ndendaga gwathiĩ gũikia kura nĩ ũndũ wa Bahati kana ndendaga gũthiĩ gũikia kura nĩ ũndũ wa Mũringĩ, rĩu tondũ mwanjĩra ndigaikie ngagĩa, what will be the my motivation? Jirongo araugire ndarehera. Jirongo Jirongo nĩaraugire. araugire we ndekwehera atĩ nĩ weak. Nĩwe ekũrũgama. Ona ũngĩ ũreheririo rĩ, nĩ mũndũ wĩtagwo Irishad Sumura. Anake arerirwo atĩa Sumura? Sumura arerirwo ehere Embakasi South. Agũtigwo ũũ? Gũtigwo mawathe wa Wiper. Deputy President William Ruto page 5 aroiga atĩa? Araiga atĩrĩrĩ, ira ũngĩrora rĩ, Ruto nĩ areharĩrĩria kũneana manifesto yake kũrĩ bũrũri, na ndaigua ĩbangĩirwo Thursday, tũtirĩ tũragĩ confirmĩrwo. Rĩu rĩ, mũthenya nĩ arĩka kwaria ũhoro wa gĩthomo agĩcemania na Education Charter. Rĩu mũthenya wa ira nĩ aracemanĩtie na andũ arĩa mekwarĩrĩria ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ, kana mũbango wake wĩgiĩ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ. Araugire atĩrĩrĩ, tondũ aracemanĩtie rĩu na ataaramu a mwena wa ũgima wa mwĩrĩ, maraugire atĩrĩrĩ, no nginya gũkorwo, gũtirĩ hĩndĩ, gũtirĩ hĩndĩ, gũtirĩ hĩndĩ ndawa ikagĩa raithi, angĩkorwo indo iria ihũthĩkaga kana iria ithondekaga gũthondeka ndawa rĩ, irathondeke, nĩ irĩhagio igoti. Rĩu araiga atĩrĩrĩ, arabu acoka araiga KEMSA nĩ ĩrĩ cartels, arĩa matũmaga atĩ local manufacturers, andũ arĩa mangĩthondekera ndawa gũkũ Kenya, matingĩhota kwendia ndawa gũkũ, tondũ ndawa ciothe cia Kenya rĩ, ciagĩrĩire kwendio nĩ KEMSA. Rĩu arakiuga we oka rĩ, nĩ egũtigĩrĩra maũndũ macio nĩ mathira. To KEMSA tu mũndũ agĩgũra ndawa. No tũgũre kũngĩ. Thibitarĩ cia thirikari to nginya igũre ndawa gwĩ KEMSA, no cigũre kũrĩa kwĩna raithi na kwĩna ndawa njegega. Nĩ arongereire atĩrĩrĩ, nĩ tũgũbatara kũgĩa na mũtaratara wa kũiga rekondi cia arwaru guothe thibitarĩ-inĩ. A system that stores records of patients. Gũgakorwo gũkĩmenyeka atĩrĩrĩ, thibitarĩ fulani ĩna arwaru a mũrimũ ũyũ na maigana atĩa, nĩgetha ihinda rĩa kuona mũrwaru rĩ, rĩnyihanyihe. Tondũ rĩngĩ Njoroge nĩ ũgũthiĩ thibitarĩ, ũngĩkonwo nĩ ndagĩtarĩ, ihinda rĩkahũthĩka rĩingĩ. Gũkorwo kwĩna mũtaratara mwega gũkũnyihanyihia ihinda rĩrĩa mũrwaru akoragwo etereire kuona ndagĩtarĩ. Maũndũ macio arauga ageka angĩgathurwo president wa gatano wa bũrũri ũyũ wa Kenya. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kũ decongest medical facilities. Na kũrĩ andũ angĩ marutaga wĩra metagwo community health volunteers. Akwĩrutĩra. Andũ acio nĩ makarorwo maũndũ mao. Andũ aya merutagĩra, niĩ ndanamona. Nĩ mathiaga mĩciĩ-inĩ magĩthimaga andũ cukari, makĩheaga andũ motaro ma mĩrĩre mĩega, ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ. Andũ acio nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩririkanwo na magĩtugwo, na nĩguo aroiga ageka. Coke page 3 Kamau. Page 3 wakora kĩ? Page 3 rĩ, andũ arĩa marutaga wĩra gwa Kenya Power rĩ, ira rĩ, Nĩ marũtũnga. We, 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 makoretwo othe. Kwao mĩciĩ kana? Nĩ andũ a EACC. Mũndũ Nĩ andũ a arakoragwo kũhũrana na gwake. ungumania, ĩni. Tondũ kũratuĩka atĩrĩrĩ, ĩni, they accessed and searched residential homes of 6 KPLC top managers. Arĩa makoretwo magĩthuthurio. Rĩu rĩ, they carted away critical material. Marakua indo cia bata cikũmateithĩrĩria na ũthuthuria. Cikoniĩ procurement. He, mũndũ ũhoro wa tũtenda twa thirikari, na njĩraga andũ, tiga kũgerera, kũgerera, tiga kũgeria shortcuts. Ona maratathi mau ũrathiĩ namo mũciĩ make, ndũmatige waku. Aca, ona wamatiga no ũkagĩrwo makĩrĩ na rĩtwa rĩaku na details ciaku. Insider trading. Ĩni, ũhoro wa gwĩka biacara kũu ũguo Kũu thĩinĩ, wĩhithanĩtie. na kwĩra andũ. Ĩni. Tũragũra transformer. Tũkagũra cable. Ĩ, nĩ kũrendwo microphone kũna. Ane, ĩ, he kamera ndona yathũka nĩ tũrendwo. Ĩ, gũtirĩ na Ũkera laptop. mũndũ. One, Ĩ, ĩ. rĩu ũkera mũndũ ũsupplyaga gũkũ. Ĩ. Ehe. Unexplained wealth. And conflict of interest. Kamau ndũngĩkorwo atĩrĩrĩ, mũcara waku nĩ tũrawona, no maũndũ marĩa tũrona wĩkĩte rĩ, matiratwarana. Kaĩ we mbeca ũkĩhandaga, One, ũkĩhandaga mbeca ũkagetha ũtukũ. Andũ a Kenya Power mugĩire mbio. Atĩ nĩ kũkĩhanda ũkĩhandaga ũkagetha. Na hĩndĩ ĩyo ũraigua matongete ũũ rĩ, makĩria ma aruti wĩra 10,000 a Kenya Power rĩ, maikaraga ũtũũro wa thĩna na ruo. Na tiga ũguo, ona ithuĩ tũhũthagĩra ũtungata wa Kenya Power rĩ, no twĩkoraga na thĩna tondũ ũkoraga mbirũ yongereirwo gũkĩra ũrĩa yagĩrĩire. One. Ĩni, koguo na ithuĩ tũrĩ o handũ tũraumia. Thĩni ta rĩu maranyitire mũndũ ũgwĩtwo general manager wa Kenya Power, John Kibiegon, ũcio akoragwo arĩ in charge of supply chain and logistics, agatarĩrie ũrĩa arutĩte indo. Nĩ marakuire Charles Mwaura, ũyũ nĩ wa network management, athiĩ akoiga atongete atĩa. Ĩni, nĩ ndũ kanyũmba karĩa ũrakire harĩa ga flat roof rĩ, na twarora mũcara waku ndũratwarana. Marakua mũndũ ũretwo Stephen Kenandĩra, ũyũ nĩ acting finance general manager, nake akoiga tũindo twake kũrĩa arutĩte. Acio angĩ nĩ senior engineer Stephen Nguli na supply chain managers Jane Muigai na John Wachira. Gĩkũyũ gĩtiagaga. Ĩni, o ũrĩa mũrĩ aingĩ rĩ, nona o ũguo gĩkũyũ gĩkĩ ingĩ rĩ, ndũgũkĩaga mawĩra-inĩ ma thirikari, ndũgũkĩaga mawĩra-inĩ ma guothe, gũtirĩ handũ mũtarĩ. Nginya wash wash. Ona gũtirĩ kũndũ mũtarĩ, no nĩ ũingĩ wanyu, ti mahĩtia manyu. Reke ngũtware Mũrang'a, page 21. Ta njĩra nĩ ya ũũ ya Mũrang'a. Andũ a Mũrang'a no No gĩtũmire ũĩ menye kuma. Kĩbeti nĩ njũĩ mũthuri mũrata wakwa gwĩtwo ithe wa Wacira, kana ithe wa Bina. Andũ aingĩ mamũĩ Magunas. Kũu nĩ Mũrang'a. Haya, nĩ ngĩũĩ of course Mwarimũ Jagon. Mwarimũ Jagon is my friend. Mwarimũ Jagon na Joan rĩ. Nĩ wa Mũrang'a. Joan kwao nĩ kũndũ gwĩtagwo rĩrĩ, harĩa handũ etagwo Kĩrĩa-inĩ. Kĩrĩa-inĩ. Yes. Kĩrĩa-inĩ ndiĩ ndĩrakinya wanjĩra tũthiĩ Mũrang'a nĩ ha? Page 21, Page- County no gũthiĩ ndĩrathiĩ o News. kahora niĩ, ndũgandeng'erie, tũthiĩ kahora. Na rĩu nĩ ndĩramenyire mũndũ ũgwĩtwo Kĩbeti. Kĩbeti, twĩ tũtũraga na Kĩbeti. Nĩ wa kũrĩa Gĩtugĩ, mũndũ ũgwĩtwo Martin wa Mũrang'a Shuttle. Rĩu aya othe ũrona haha rĩ, aya nĩ andũ njũĩ. Irũngũ Kang'ata nĩ ndĩmũĩ. Rĩu thikũ ici areĩta wa barua. Irũngũ Nyakera nĩ ndĩmũĩ. Na Jamleki Kamau nĩ ndĩmũĩ. Ndingĩrigithia. Jamleki ĩtaga kabisa kabisa. Kabisa kabisa. Haya. Manoka gũkũ ti rĩmwe na ti merĩ. Koguo mũndũ tũĩ tũkauga nĩ tũĩ. Andũ aya marĩ atatũ rĩ, nĩ maretha gĩtĩ kĩa gavana wa kaunti ya Mũrang'a, na nĩ gũkĩrĩ na angĩ, na nĩo Joseph Wairagũ. Nĩ arĩga haha. Nĩ arĩga o haha. Twĩna ndagĩtarĩ Moses Mwangi. Onake nĩ erĩga o haha. Na twĩna mũthuri ũgwĩtwo Joseph Mbai. Joseph Mbai onake nĩ erĩga haha. Joseph Mbai ena kĩama kĩa Usawa. Nĩkĩo nĩ kĩa gavana ũrĩa wĩkuo thaa ici. Dr Moses Mwangi ena thabina. Na nĩ arũgamĩte merĩ, 2013 na 2017, akarĩkia namba 2. PS iro Joseph Wairagũ wa maĩ ũyũ ena kĩama kĩretwo DP, na ndarĩ mũndũ ara endorse gĩtĩ gĩa president, ngathĩti ĩroiga. He has shied away from endorsing either Raila or Ruto. Rĩu rĩ, ngathĩti ĩratwĩra atĩrĩrĩ, Mũrang'a nĩ gwa Kenya Kwanza kana Azimio, ũmwe wao, na nĩo Irũngũ Irũngũ Kang'ata na Jamleki Kamau, ũmwe wao nĩwe ũgathurwo gavana Mũrang'a. Na Korotika Mount Kenya Foundation and government operatives. Acio wanjĩrire nĩ Acio nĩ andũ aku. Andũ a thirikari na government operatives me on the ground makĩmobilize support ya Raila Odinga na Jamlek Kamau. Koguo Jamlek Kamau rĩ, arasupportwo nĩ thirikari, na nake nĩ arasupport mwena wa Raila Odinga. Nĩ araheo support nene mũno Jamleki Kamau nĩ andũ ngwenda mũno metagwo Mount Kenya Foundation Billionaires. Mount Kenya Foundation Billionaires, Njoroge wa Gĩthĩnji, twĩre nĩ a, tondũ nĩ mandĩkĩtwo harĩa. Meha? Na harĩa para kĩrĩa mũciĩtaga atĩa, column ya He kerĩ. Column, column. Harĩa haretwo "The state covert political support is led by". The state covert, the state covert. Oh, ĩtongoretio nĩ rĩrĩ, transport cabinet secretary, CS wa ũkui aretwo James Macharia, Thiĩ na mbere who kũnjĩra hails acio. from the county, Yes, thiĩ na while mbere. Mount Kenya Foundation is represented by former Equity Bank chairman Peter Muga. Thiĩ na mbere. Rĩki ndama hau hangĩ. And Royal Media Services chairman Dr Samuel Kamau Macharia. Ũrĩa umĩte o kaunti ĩrĩkũ? Ya Murang'a. Acio nĩo maretwo Mount Kenya Foundation Billionaires, arĩa Peter Muga. Na SK. Acio nĩo mararuta wĩra wa gũtindĩka kura cia Raila Murang'a na kura cia Jamreki Kamau wa Jubilee. Nĩ tũkĩmoĩ kana tiguo? Ĩĩ, acio nĩ tũmoĩ. Haya, rĩu rĩ, Murang'a, ũngĩcera Murang'a rĩ, Ũngĩcera ha? Ĩhĩ, nake Irũngũ Kang'ata kũrerwo atĩrĩ, ngathĩti ĩraiga atĩrĩrĩ, he is banking on Ruto's popularity and UDA wave in the region. Atĩ Kang'ata kĩrĩa kĩramũteithia mũno nĩ atĩ Ruto nĩ araiguo mũno mwena ũcio wa Murang'a na kĩama kĩa UDA nĩ kĩrendekana mũno mwena ũcio. No he kĩndũ kĩngĩ gĩka determine nũ ũgacinda. Nĩ tũrerwo candidate age, mĩaka Mĩaka. ĩrĩa ya candidate na track record, aneka maendeleo handũ mũndũ ũcio ũrenda gũtuĩka gavana wa Murang'a nĩ oĩkaine na tũmaendeleo kũndũ. Haya, mathĩna ma Murang'a, Njoroge, rĩ, nĩmo maya. Murang'a kwĩna thĩna wa vervet monkeys. Tũnũgũ tũtarathira na tũngĩma na tũtherũ kuma twĩtaga therũ. Ũcio nĩ thĩna ũmwe wĩ kaunti ya Murang'a. Therũ itirekaga andũ mahande kĩndũ nĩ kũmagia. Illicit brews. Ĩ, njohi cia ibango. Narcotics trade. Ko? Narcotics. O njohi, ah, thigara, njo kĩrĩa citagwo atĩa, ndawa cia kũrebia. Ĩĩ. Outlawed Mungiki sect. Haiya, wĩkuo kwĩna Mũngĩkĩ? Nĩ ngathĩti ĩroiga tini. Niĩ ndiũĩ kana nĩ kũrĩ. Haya. Especially in Kĩgumo. Ti guothe nĩ handĩke. Ĩ, nĩ ndona outlawed Mungiki sect, especially in Kigumo sub county, where the gang extorts money from public service vehicles, to be salient issues that demand urgent redress. Rĩu niĩ hau no njĩrio nĩ andũ a Kĩgumo Kũrĩa kana tukate nĩ Kĩgumo monaga andũ atĩ acio. nĩ maretio mbia nĩ Mũngĩkĩ. Nĩ ngathĩti Haya. yandĩkĩte TV. Nĩguo, thengio. Kwĩna ũici wa high value crops such as coffee, Ehe, kahũa gakaiywo. Macadamia, Ngutu ciĩtaga nguta na macita gandania, avocados, makorobia, and tea. Na macani. Ũici ũcio nĩ mũingĩ mũno Murang'a. Mũndũ ũrĩa ũkwĩranĩra ũrĩa kũhũrana na maũndũ macio. Livestock theft. Ĩni. Igua, Murang'a nĩ kwathũkire. Ĩni. Livestock theft and milking of people's dairy cows Ĩni. under the Gwatuka. cover of darkness. Gwatuka Kamau, Ngai. mũndũ aroka agakama ng'ombe ciene ũtukũ. Ũtukũ mana Nĩ ũiye. rĩu egwĩka atĩa? Ndegũkama na ndoo akĩgambagia chĩrĩrĩ chĩrĩrĩ. Egũkama atĩa? Egũkamarĩra mwena-inĩ nĩgetha gakanyũrũrũka. Rĩu ona wĩ toro ndũngĩigua. Ngai, Murang'a gũgũthũka. Ai ai. Nĩ nderirwo rĩrĩa iraiywo, nĩ ndoririe. Gũkama ng'ombe ene ũtukũ ma. Na ngũkũ kũhuhĩrĩrio ndawa. Igakoma. Ĩkaihwo wega ĩthiĩte ona ndĩngĩmenyeka. Ndĩngĩgamba. Ĩĩ, we ũrogeri kũmĩtana nĩ yaku kana gũthiĩ kũmĩhutia kiugo kĩaga nĩ ĩgambaga. Ĩ, no haha gũkama ng'ombe nĩ moka mũno. Hau nĩ mathũka, no kwĩna thĩna ũngĩ. No nĩ imagine, Kamau, mũtumia agĩũkĩra rũcinĩ ũrĩa mũndũ okagĩra 9:00 gũthiĩ 9:00 rũcinĩ rĩ, wokĩra 9:00 rũcinĩ gũthiĩ gũkama rĩ, ũkĩhutia rũnyondo ũguo rũtirĩ kĩndũ. Haya, Murang'a rĩ, Murang'a, mũndũ ũrĩa ũgũtuĩka gavana nĩ arerwo atĩrĩrĩ, akageria mũno gũka na policies. Policies tũkuga atĩa na Gĩkũyũ? Nĩ Policies. mĩtaratara mĩega. Ĩrĩa ĩgũtigĩra mbia nĩ ciikũrũka kũrĩa thĩ, nĩgetha mahote gũ establish income generating projects to address joblessness. Ĩ, tondũ atĩ gũtirĩ na mawĩra, koguo nĩ waigua kĩrĩa kĩrendekana rĩ, nĩ andũ magĩe na mbia mũhuko. Koguo One. mũndũ ũrĩa ũgũka na kamũtaratara ge gũtũma andũ meiguĩre na kĩndũ mũhuko nĩ ekũtoria. Murang'a gwĩ matũra mũgwanja ma mbunge. The highest number of voters makoragwo Kĩharũ. Kĩharũ kwĩna kura 114,758. 758. Kandara nĩ ya kerĩ, ĩna kura 105,458. Maragwa. Ehe, Maragwa ĩna 102,333. Gatanga. 101,296. Na Gatanga nĩyo ĩtagwo Roko wanu, eh? Ĩĩ. Haya, Kĩgumo. Kĩgumo ĩna kura 82,599. Mathioya. Mathianga nĩyo ĩna andũ arĩa ĩhĩtio na arĩa nini, ĩna andũ 58,102. Kangema. Kangema nĩyo ĩna andũ arĩa nini biũ, 52,002. Haya, Jamreki Kamau nĩ wa Kĩgumo, Irũngũ Nyakera nĩ wa Mathioya, Wairagũ na Kang'ata nĩ Ya ya Kĩharũ. Kĩharũ, Moses Mwangi nĩ wa Maragwa na Mbai Nĩ wa nĩ wa Gatanga. Gatanga. Rĩu rĩ, nĩ wona andũ a Mathioya ũngĩmaturanĩra na Kangema, mati a Kĩharũ nĩ aingĩ teka ithabu rĩu wone. In fact ũngĩhĩtio ũheo Kĩharũ rĩ, ũngĩheo kura Kĩharũ na ũheo kũndũ gũgwĩtwo Kandara, nĩ waumĩra. Haya, tondũ icio nĩ kura 250,000. In fact, hĩndĩ ĩrĩa Dr. Moses ararĩ haha aranjĩrire atĩrĩrĩ, Mundu urenda guthurwo giti kia gavana Murang'a ri, kura 250 ni njiganu. Na atigitie tunini hindi ĩyo ĩngĩ. Haya, riu ri, ni waigua nayo Kiharu ina andu aingi muno, makagayana kuu. Tondu kuu nikuo kwina Kang'ata na Wairagu. Maumite kumwe Kiharu. Kang'ata na Wairagu. Na gavana wa thaa ici ni wake aumite Kiharu. Murang'a ĩno ĩngĩ ndĩrĩ yaruta gavana. Ũhoro ũcio wa Murang'a South na North. No na ũhoro ũcio wa Murang'a na North no ũroka. Yeah. No ũroka. South ndĩrĩ yaruta gavana na ndĩrĩ yaruta senator. Kana tiguo? Tondu gavana wa mbere wa Murang'a nĩ Mwangi wa Iria na kwao nĩ Kiharu. No ũngĩrora rĩ, kũringana na ngathĩti yandĩkĩte rĩ, batũ ĩrĩa nene nĩroneka nĩ gatagatĩ ka mũndũ gwĩtwo Mr Kamau. Yes. Na Dr Kang'ata. Jamu. Jamu. Jamu na Kang'ata wa barua. Yes. Ngathĩti ĩraiga nĩo maroneka makĩka atĩ Murang'a yothe ĩna aikia a kura 616. Size ya Murang'a nĩ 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 2000 square kilometers. Murang'a ihakaine na Nyeri. Machakos. Nyeri mwena wa rũgongo. Machakos mwena wa kĩanda. Kiambu wĩ hau. Kaunti ĩyo ĩngĩ nĩ ĩrĩkũ? Ĩno nĩ Embu, haha hena Embu, Nyeri na Kirinyaga. Ũngĩcera Murang'a rĩ, na Nyandarua gakona-inĩ karĩa. Ũngĩcera Murang'a no ũcere Tutho Catholic Church Mausoleum. Tutho. Tutho. Tene ndatura ndĩciragia kwa Joan Tutho. Oh, haiya. Ko ti Tutho. Na nĩ gũthaka ĩ? Mũno. Tutho ndarĩ kuo. Nĩ gũthaka mũno, nĩ macani. Nĩ kũndũ kwa Ngai ombire gũthaka mũno. Tutho nĩkuo gwa Karũri wa Gakure? One. Ona ĩtagwo Tutho wa Karũri. Murang'a no ũcere Mũkũrwe wa Nyagathanga Shrine. Hau no ngũkĩrigwo nĩ ha? Ndikũrigwo nĩ Mũkũrwe wa Nyagathanga. Hau nĩ handũ hete gĩtĩo. Tondũ nĩkĩo kĩhumo gitũ tiguo? No ũcere Aberdare Forest. No ũcere Ndakaine Dam. Ndakaine Dam. Ndakaine ndĩngĩriga. Hathaka mũno. Na Kahubu Forest. Kahubu Forest rĩ, no itarĩ ndathiĩ. Kũu nĩkuo ngĩcera. Ona ndiĩ kũrĩ erĩ. Kũu nĩkuo ngĩcera Murang'a. Wĩyonere ũthaka ũcio na riri mwega. Kwĩna aikia a kura o tũgweta 600,000. Koguo wĩna merĩ me kĩndũ tondũ nĩ andũ aingĩ mũno mararũgama. Wĩ mũingĩru. No wogere ũkĩingĩra. Na tũcokere arĩa mararũgama gavana Murang'a. Twĩna Irũngũ Kang'ata wa UDA. Jamlek Kamau wa Azimio kana Jubilee. Ũrĩa ũraheo support nene mũno nĩ Mount Kenya Billionaires. Twĩna Dr Moses Mwangi. Ũcio nĩ wa kĩama gĩa Safina. Twĩna Wairagu wa Maĩ. Wairagu wa Maĩ na kĩama kĩretwo rĩrĩ nĩ wa DP. Nĩ wa kĩama kĩa DP. No ũcio ndarĩ mũndũ ara endorse gĩtĩ gĩa president, nĩ ngathĩti ĩroiga. Haya, hena Irũngũ Nyakera wa Farmers Party. Na Joseph Bai wa kĩama kĩa Usawa kwa wote. Nĩ andũ atandatũ arĩa twekĩrĩrwo nĩ ngathĩti. Na twakĩigua mathĩna marĩa makĩrĩ kaunti ĩyo ya Murang'a. Murang'a there is no female candidate wa for gubernatorial. Acha gũtirĩ. Ni wanaume wanang'eng'ana uwanjani. Na acio wanaume wamenyane. Na tunawajua, watu wa Murang'a wanawajua. Sasa si ndio watafanya huo uamuzi. Na ingi maretwo Irũngũ. No ũngĩthiĩ page ya mũico ĩna ũhoro mwega. Page ya mũico ĩna ũhoro mwega. Wa wĩra, kwĩ wĩra. Kwĩna mawĩra. Arimũ haha nĩ hega. Haha mwĩ wĩra. Kwĩna mawĩra marendwo. Kwĩna actually commission ya kwandĩka arutani TSC ĩraiga ĩna mĩeke 5,000. Na kwa ihinda rĩrĩ kwĩna mawĩra 14,460. Niwe kwandĩka 6 to employ arimũ 14,460. Hau nĩ hega. Nĩ tondũ wa ũnyihu wa nĩ kũihũria mathenya ma arimũ arĩa ithe maritaĩte kana matigĩte wĩra. No icoke ĩna mĩeke mĩerũ 5,000. Koguo kwĩna kĩndũ mawĩra tũraria ũhoro wa kwĩ 20,000. Yeah, marĩa megũkorwo makĩandĩka, ũcio nĩ ũhoro mwega. Haha nĩ hega. Arimũ thiĩ mũndũ angĩkorwo nĩ warĩkirie thukuru na ũtũrĩte mũciĩ, thiĩ ũrie wĩra. Rĩu kwĩna mawĩra ma arimũ, mawĩra 15,000. Cio nĩ andũ aingĩ nĩ ega. Good. Tũgĩcokeria nĩtũkũrora ngathĩti ya The Standard. Na ngathĩti ya The Standard ĩratwĩra atĩrĩrĩ, no kũhutia kidogo twakamĩra tũthiĩte. Nĩ atĩ cira ũrĩa ũratwarĩtwo kũrĩa nĩ wakiri Gĩcerũ rĩ. Nĩ Gĩcerũ rĩ. Nĩ ũronania ta hihi ũtarakuruhania deputy president atĩ nĩwe wagunĩkire na kũhakanwo kũrĩa kwahakanirwo na gũthogwo ũira hĩndĩ ya cira wa ngahĩha cia 2007. Nĩguo. Twageithio nĩ Man Kush ũrĩa wa Gatata. Ndatwageithĩka mũno. Aranjĩra ndarĩ na ũru. Yes. Twĩre wa Mũkami ahone na ihenya. Okay. Na akorwo wĩ Murang'a ta cũthĩrĩria kana nĩ ĩrakamwo ng'ombe. Kana nĩ ngame. Ta rĩu Jackie Gorgeous aranjĩra ona korwo nĩ kũnyitanaga kidogo, no ũkore ng'ombe ĩthĩnjĩtwo, ĩkamĩtwo ũtukũ. Onake nĩ wa Murang'a. Ta rora kana nĩ ĩrakamirwo. He mũndũ wanjĩra atĩrĩrĩ, Mrs Kariuki, kĩndũ kĩmwe ũrĩa hakerara poni ngongo, that one of milking other people's cows in Murang'a is hilarious in a sad way. Tondũ ndũngĩaga gũtheka, we no imagine, no ta imagine ũkĩrĩte ũrĩa mũndũ agurumũkaga ũtukũ wathiĩ gwĩteithia, ũkore mũndũ Mũndũ agĩkama e rungu rwa ng'ombe yaku. Oh, niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile rally ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's number one news app. Ithuĩ tũtiragũbatara ona hanini, ĩ ndũthũkũmaga mũno. Hũthĩra mbeca icio ciaku gũkombora hoteli uma. Nĩ wega gũtĩĩa mũthuri ũcio, nĩ wega mũtumia atĩe mũthuri, nĩ wega mũthuri atĩe mũtumia wake. Pritarora, ũmũthĩ onawe no nginya ũgerere ruo. Ũmũthĩ onawe nĩ ũkũigua ũrĩa mũndũ aiguaga akĩgererio ruo. Aciarĩtwo nĩguo akũre Nyĩrĩ ũkombo-inĩ wa thĩna, nĩwe ũhumbĩte Nyĩrĩ na riri wa iganda, andũ makĩria ma 3,000 akamahe mawĩra, ndagĩtarĩ thutha wa mathenge kana wa ngũkũ. Mũndũ no thuo wa mathenge. 2013 rũgama ũgavana thinĩkanire nĩ mabroka ma kahũa. 2017 ũgetha Nyĩrĩ mũtũre na mathĩna, thũ cikĩnyitana cikĩhenania gavana wanyu ndathomete. Rĩrĩa ndĩrenda gũteithia andũ a Nyĩrĩ mokaga makageria kũnyenjera marima. Mwaka ũyũ wa 2022 ningĩ maramũthĩnĩkania o rĩngĩ kũrĩa kũriku mũno, Ngai aramũgĩra kuo, aramwambararia naguo mũingĩ wa Nyĩrĩ ũramũkĩra mwana wao, na rĩu nĩwe marathura arĩ gavana Nyĩrĩ guothe no wa ngũkũ. Andũ aitũ a Nyĩrĩ, thurai tũthondeke ũtonga witũ wa Nyĩrĩ. Kwĩna ihonia nyingĩ cia mathĩna ma mĩnyoo, kwoguo aranĩria na ndagĩtarĩ waku wa mahiũ akũhe mũtaratara mwega wa kũhe mahiũ maku ndawa cia mĩnyoo nĩguo ũkinyanĩrie maciaro mega. Force 1 ĩhũthĩkaga harĩ mahiũ me manini na marĩa mahinyĩrĩrĩkĩte tondũ ĩtonyaga kũrĩa mĩnyoo ĩhithaga. Force 1 ĩninaga mĩnyoo kaimana na ĩgacokia riri kũrĩ mahiũ. Force 1 nĩ ũndũ wa mahiũ matarĩ na mĩnyoo. Niĩ njĩtagwo John Mugwe, ũrarũĩra gĩtĩ gĩa Senator Kiambu. IBC ĩronanirie ward ya Kameno ward Kiambu ĩna andũ aingĩ gũkĩra constituency 86, ĩkakĩra constituency ya Kasudi ya Kapsaret na ĩkaigana na ya Didmas Barasa ya Kimilili. Mũgaĩre wa mbia ndũratwarana na ũingĩ wa andũ na wĩra ũrĩa ũrenda kũrutĩka, nĩkĩo ũrona wĩra ũkĩrema gũkũ. Niĩ ndatuĩka senator wanyu nĩngahũrana nĩgetha kũgĩe na one man one vote one shilling. Nĩndamũhoya kura cianyu na gĩtĩo. Good, thank you. Ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV. Nĩ ngathĩti tũramuramura tabarĩra ya Inooro rũcinĩ. Wa Gĩcũngũ mwana atũgeithia kwao nĩ mũgũga, arauga kwao rĩ ithĩnjagwo ũgatigĩrwo rũa, mathĩnjaga ũgatigĩrwo rũa. Nake Thiga wa Mũnunga arauga maũndũ macio mothe mwaigua makoniĩ Mũrang'a nĩ ũhoro wa ma. Mĩtugo ĩyo mĩũru mĩũru, mĩtugo ĩtarĩ mĩega. Ngwĩciria rĩu no tũingĩre thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation. No kaũndũ kau ka andũ gũkamĩrwo ng'ombe nĩ gakenia andũ aingĩ mũno nginya Murang'a. Okay, ti kaũndũ kega, no ndũngĩaga ndũngĩhota kũrega gũtheka. Tondũ we ũguo ndakwĩra atĩ ũkĩre rũcinĩ, ũkĩre hwaĩ-inĩ ũrĩa mũndũ, ũtukũ ũrĩa mũndũ agurumũkaga. Ũgeciria reke ndĩmatue. Ũgakora mũndũ. Rĩu ta imagine ũhũrĩte toci, ũmũrĩkĩte na toci, ũkona nĩ neighbor yaku ũragũkamĩra ng'ombe. Kana nĩ mwana wa mũndũ ũĩ. Rĩu hau. Nĩrĩguo nginya makorobia maraiywo magatwarwo kwa neighbor, kwa mũndũ ũĩ. Na ngwĩciria Bashiri arĩ na mbeca mũno. Angĩkorwo nginya nĩ rĩragĩkamwo ũtukũ. Iria rĩ mbia. Ĩ mbia. Tũtikĩmuramure ĩno ĩngĩ nĩgetha rĩrĩ. Tũthiĩ kũrĩa Oljororok. Ruth kuma Meru. Nĩ mũkenu. Good. Ngathĩti ya The Standard iratwĩra atĩrĩrĩ, atĩ kwĩna phone data, phone data nĩ ta rĩu thimũ ĩkarorwo yahũrĩirwo ũũ na yahũrĩirwo ũũ na yahũrĩirwo ũũ. Kũratuĩka atĩ nĩ ĩronania ta ĩtagwo atĩ it is linking Ruto to witness bribery. Ũngĩthiĩ page K, tũthiĩ page K? Tũthiĩ page 6, Page tondũ 6. nĩ wakiri ũyũ gwĩtwo Paul Gĩcerũ wetwarire kũrĩa igoti rĩa ICC. Ndeto irahithũkire cia thimũ, kuonania atĩ aira nĩ mahakirwo, aira nĩ maragĩrio, na mũndũ ũrĩa wagunĩkire na ũhoro ũcio wothe wa ũira gũthogwo kũrĩa ICC nĩ Deputy President William Ruto. Mwena wa thitango nĩguo wa prosecutor ũrauga Gĩcerũ ena mehia 8. Ũira wĩho nĩ wonekanĩte na ũrakuruhania andũ angĩ 10 arĩa mathogire ũira ũcio kũrĩa igoti rĩa ICC. Na nĩ kũrehetwo evidence ya indo magana mũgwanja ma 35. Na ũndũ ũcio ũkĩrĩ ho nĩ atĩ mũndũ ũgwĩtwo Gĩcerũ nĩ ambĩte akaheanĩrwo warandi ya kũnyitwo no ndetwarire, kana akĩamba kwĩhitha aracoka gwĩtwara last year. Rĩu rĩ, mwena wa thitango ũrauga atĩa? Atĩ mũndũ ũgwĩtwo Gĩcerũ no nginya anyitĩkane na mahĩtia, kana anyitĩkane na mahĩtia mau mothe manana athitangĩirwo. Na akaiga kwĩna data record, kana kwĩna data record ĩronania atĩrĩrĩ, Ruto to not less than 10 associates. Kwĩna Gĩcerũ na nĩ maragia nao Na andũ na Ruto na Ruto, na andũ angĩ 10 nĩguo kĩrĩa ĩraiga. Haya, ũndũ ũcio ũngĩ watuĩka atĩrĩrĩ, nĩ kwĩna alleged, those alleged to be managers of the bribery machine were influential people linked to Ruto or his supporters. Ĩyo nĩ mwena wa thitango ũraiga ũguo. Ruto was the ultimate beneficiary of the bribery scheme. Atĩ Ruto nĩwe wagunĩkire mũno na ũhoro ũcio wa gũthoga aira. Ũcoka watuĩka atĩrĩrĩ, Gĩcerũ was personally involved in the corrupt influencing of the 8 witnesses. Atĩ Gĩcerũ andũ arĩa othe makĩheo kanyamũ, Arĩ ho. nĩwe warĩ ho. Nĩwe warutire wĩra ũcio. There is evidence of money being passed to influence witnesses. Kwĩna ũira wa mbeca ikĩneanwo kũrĩ aira nĩgetha ũira ũthogwo wa cira ũyũ wa kũrĩa ICC. Na kũratuĩka aira amwe nĩ macemanirie na Gĩcerũ nĩgetha akĩmanengere kanyamũ. Aira angĩ nĩ makuire, na angĩ makĩũrwo nĩ ũtũũro wao. Haya, nĩ ũndũ wa gũthiĩ kũneana ũira kũrĩa kwa ICC. Haya, rĩu ũcio nĩ mwena wa thitango. Mwena wa Gĩcerũ, tondũ naguo Gĩcerũ nĩ areteteria, arauga atĩa? Arauga atĩrĩrĩ, ndarĩ na mehia macio. Ndarĩ na mahĩtia ekĩte. Ndekire ũguo. Haya. Na arĩa matineka ũthuthuria mwega. Makĩria wa aira. Haya. Na aira amwe marĩ na mĩoroto yao kũgĩa mbia na gũthamio kuma Kenya. Athũngũ moka gũkũ kũmũria we gwacinirwo atĩa rĩ, kumbe andũ akũu amwe makĩmenya atĩrĩrĩ, haha hena kanya ga kuona kawĩra ga gũthiĩ rũraya, tondũ Gũikaraga nĩ warirokĩtagĩrwo na bamĩrĩ yaku ĩgathiĩ gathomithio. Rĩu amwe makĩhũthĩra kanya kau kũheana, ũira wa maheni. Mehemehe, nĩgetha meherio Kenya maikarage rũraya na athũngũ. Andũ aya mathuthuragia rĩ, mokaga makerĩra mũndũ ona watwĩra ona nĩ tũgũkũhe kĩndũ. Rĩu ona rĩngĩ ona ũtoĩ ũndũ rĩ, ũkauga, ndũraigua ũrĩa marerwo, investigators dangled. Dangled. The possibility of being relocated before witnesses when obtaining the evidence. Nĩ kwĩrwo twĩre tu, uga nĩguo, nĩgetha tũgũtware. Nĩ tũgũtwara Ĩtĩkĩra. America watwĩra. Ona no igua wamba kwĩrwo ndũnatwĩra watwĩra nĩ tũgũgũtwara. Ũrerwo twĩre, tũgũtwara Nĩ America nĩgetha tũragũtwara. ũtwĩre. Ũtwĩre. Rĩu kũratuĩka andũ acio mekaga ũthuthuria ũcio rĩ, meguire mĩario ya aira without double checking. Ta rĩu mũndũ aiga nĩ atĩ ndonire ng'ania gĩcira, ndonire nĩ ndahũrirwo thimũ nĩ ng'ania. Andũ aya a investigators matioragia ciũria kũmenya kana nĩ ma, kana gũthuthuria rĩngĩ. No efforts were made to conduct financial investigations, verify telephone evidence, or interview managers and others allegedly involved. Nĩ gũtiekirwo ũthuthuria wa kũrora mũndũ ũcio kũrĩa nĩ akĩheirwo mbia rĩ, ciatũmirwo kana nĩ kũneanwo cianeanwo kana ciekirwo bengi kana ciathire kũhe evidence. Mwena wa Gĩcerũ ũgathiĩ na mbere na kuga atĩrĩrĩ, none of the investigators went to the Rift Valley or testified in court. Acio investigators matũraga gũkũ, matũraga kũrĩa Hague, matiokire nginya Eldoret gũthuthuria. Gĩcerũ arauga mathuthuria nĩ maronire gũtirĩ handũ haronania money trail or phone calls, data linking Gĩcerũ to William Ruto. Haya, good. Good, tuthiĩ page 7. Page 7 nĩ tũrandĩkĩirwo nurses kũrĩa Rũraya, na nĩ kwega, by the way. Ũngĩruta wĩra United Kingdom, mambo iko sawa. Kwĩna mũcara mwega. Mũno na ũtũũro mwega. Maratuoire nurses arĩa nĩ a Kenya, Kenyan citizen. Wa mbere no nginya ũkorwo wĩ Mũkenya nĩgetha ũkarute wĩra United Kingdom. Ũcoke ũkorwo na diploma kana Degree. Degree ya mbere ya nursing from a recognized institution. Yes, ta Chege wa harĩa Ndumberi, tondũ athomeire kũrĩa Cuka. Rĩu Chege, we ũngĩathiĩ wĩra UK, No Wĩra wa nginya nurse. No nginya wĩigire gĩkundi gĩtagwo kana na ũheo marũa nĩ Nursing Council of Kenya. No nginya ũthiĩ Kiambu Road gwa CID, ũnengerwo kĩndũ gĩtagwo police clearance certificate. Haya, not be in paid employment in the Hau nao nĩ public or private sector in Kenya. Ndũgakorwo wĩ Ndũgakorwo wĩra. mwandĩke, To gĩkorwo ũgĩtigĩte no ũgĩtige no ũkĩambire ũtige kũrĩa ũrĩ. Wĩra nĩgetha ũthiĩ, hau nĩ matũhĩtĩria. Atĩ not, Nĩ hanyitana not kidogo. be in paid employment, yani ũkorwo ndũrĩ mwandĩke, Nĩ tondũ hanyitana. ũngĩtiga ũthi. Nĩ hanyitana kidogo hau. Anyway, nĩ maũndũ mao. Process ĩyo ĩhana atĩa ya mũndũ kuma gũkũ athiĩ Rũraya? No nginya ũthiĩ kwĩ ministry ya labor, ũneane marĩtwa maku na respective health professional regulatory bodies, nigetha mabe matuĩrie kana maũndũ macio ũkuĩte wĩna mo rĩ, kana meho. Na kana wĩ nurse wa biũ. Tuonanie Ndũgakorwo nĩ wa nginya- kwĩigĩrĩra. Ĩni ĩ twambe tũrore kana ĩ tũtikone nĩ nginya maratathi gũkũ gũkũ ti gũkũ gwa gĩthurano, gũkũ nĩ ũthiĩ wonanie maratathi nĩ maimĩre moneke nĩ biũ. Haya, arabu nĩ waigua mũthũngũ rĩ ekaga mũthũngũ rĩ, nĩ kũrĩ na employment agencies arĩa nĩo megũ shortlist andũ mamaneane kũrĩa kamũtaratara, Ĩni. Nĩgetha gũtuĩke rĩu nĩ Njoroge na Kamau nĩ mahĩtũka, rĩu no moke kũruta wĩra gũkũ. Na agency ĩno rĩ ya kĩrĩa rĩ nĩwe gwĩka interview na ĩkorwo nĩ accredited, tondũ kwĩ andũ mahenagia andũ. Ĩni, na ũcoke ũrorwo kana ũmenye nĩ kweritwo no nginya ũthome gĩthũngũ kĩa kũu, no nginya ũrore kana nĩ ũĩ nginya computer based test, no nginya wĩke nĩ ũĩ computer, na ĩyo ĩtagwo occupational English test ya kũruta wĩra na ya kwaria. Menye gĩthũngũ gĩa kwaria, kwaranĩria na mũndũ, na gĩthũngũ kĩa wĩra, na rĩu computer. Haya, arabu rĩ, nĩ warikana tũronia nasi ũngĩ witũ ũratuĩkire mũndũ mũnene kũrĩa? Yes. Maratuoire andũ 20,000. Very well. Na tiga ũguo, ona minister ũyũ wa labor gwĩtwo Chelugui, no amũririkana Chelugui, arauga atĩrĩrĩ, ona Kenya nĩ ĩrerwo ĩtũme marigĩtarĩ na manurses kũrĩa bũrũri wa Kuwait. Nona Kuwait? Kuwait, yes. Kwĩna rĩrĩ, we have also received an offer from for Kuwait, but we want to be done with the UK process first. Koguo tukĩrĩkia gũthiĩ Ngeretha, tũcoka tũthiĩ hena wĩra ũngĩ twetereire wa Kuwait. Kuwait. Na mawĩra maya marĩ kuma ũgima wa mwĩrĩ. Ngwĩciria nĩ kothi njega gũthoma ũhoro wa health. Mawĩra mau matiraga kwanja Rũraya rĩ, ũhoro wa gũthiĩ kũrora andũ kũrĩa rĩ, nĩ ũrakuo na wĩ mbeca marĩhagwo na mathaa. Mũno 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 mũno. Nĩ tũthiĩ page 3, ngwĩre rũgano nyonire rwĩgiĩ ũhoro wa itua rĩratuirwo nĩ igoti rĩa gũcokia cira riko, nĩyo appellate court harĩa kona-inĩ. Rwa andũ maratigana. Tigana rũrũ rwa mũndũ gwĩtwo Fidel na mũtumia wake, nĩ maraiguanire ũrĩa mekũgayana indo. Na mwanake ũcio nĩ atigire mbia nyingĩ. Ene indo nĩ Fidel Odinga. tũgũcihutia kidogo wone iria mũtumia araheirwo. No harĩa kona-inĩ rĩ, mũthuri ũmwe na mũtumia, na nĩ marerwo marĩtwa mao rĩ, they are elderly, nĩ andũ mena mĩaka, nĩ maikangĩtie matukũ. Maikanĩtie mĩaka 53. Ĩ mambĩte mĩaka ya kũhikania yarĩ 53, no magĩcoka magĩtigana 2017. Matigana rĩ, mũtumia agwĩtwo Wanjikũ. Wanjikũ agĩthiĩ igoti-inĩ akiuga atĩrĩrĩ, niĩ tũratiganire na mũthuri wakwa. Na mũthuri aretwo Macua. Ĩ, mũthuri aretwo Macua, Ole Macua. Mũthuri araiga, mũtumia athiĩ igoti-inĩ akĩra jaji atĩrĩrĩ, jaji wa high court, niĩ ndĩrenda atĩrĩrĩ, jaji, nĩ tũratiganire na mũthuri wakwa, kĩrĩa tũrathũkũmĩte kana indo ũtonga ũrĩa mũthuri wakwa enaguo rĩ, ndĩrenda ũhũranwo ndarĩ nuthu nuthu, mũndũ ainũke na nuthu nuthu. Wanjikũ ahikirio nĩ Macua mwaka wa 1964 na makĩgĩa ciana 9. No kĩhiko kĩao gĩkĩgĩa mathĩna na magĩthiĩ divorce mwaka wa 2017, thutha wa kũhikania mĩaka ũtakinyĩtie kuma waciarirwo 53. Mĩaka 53. Haya. Wanjikũ akoiga nĩ twagũrire mũgũnda ĩka 50 kũrĩa gũgwĩtwo Rũitũgitũ, Kajiado. Tũgĩcoka nĩ twarĩ na rĩrĩ, na nĩkuo mũciĩ witũ rĩ, nĩ tũrĩ na ng'ombe 1,500. Ici ndangĩmenya cingĩkamwo ũtukũ. One, twĩna mbũri, ng'ondu 1,000. Haya, twĩna ngari igĩrĩ cia mũciĩ. One. Twĩna marori ma transport, tũtinerwo nĩ maigana. Twĩna mburoti ithathatũ cia mũikaro, ici residential, koguo nĩ kuonania nĩ broti njake. Ci Nairobi. Ĩ, ci Nairobi 6. Na twĩna mburoti 20 Kajiado town. Nĩ atongu. Haya rĩu rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Macua rĩ, agĩthiĩ igoti-inĩ akĩra, akiuga niĩ ndirakũneo nakĩ, no ngũheire kĩrĩa ngwenda, no ndũkũnjathĩra kĩrĩa ngũhe. Tondũ indo ici ndagĩire rĩrĩa wandigire. Nĩ wandigaga, na tũngĩtara mahita marĩa wanakirakira ũguo ũkoya tũmĩrigo ũgateng'era kwanyu rĩ, tũngĩtukania tũthikũ tũu tuothe nĩ mĩaka 9. Na hĩndĩ ĩyo nĩguo ndathũkũmaga. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ndekĩraga kĩo hĩndĩ ĩrĩa ũthiĩte kwanyu. Ĩni. Hau hena point. Ĩgerera jaji ũcio nĩ jaji wa high court. Haya rĩu rĩ, Wanjikũ akĩaga kũiganĩra, agĩthiĩ igoti rĩa gũcokia cira riko. Na rĩratuire atĩa? O ũguo o ũguo o ũguo o ũguo jaji wa igoti rĩa high court aratuĩte rĩ, noguo na ithuĩ igoti rĩa gũcokia cira tũgwĩka atĩrĩrĩ, atĩ tũtironania, ndũrahota gũtuonia ona ciringi ũrĩ waneana ya kũgũra mũgũnda ũcio ũratwĩra wana kũrĩa. No nĩ arerirwo harĩ mũgũnda ũcio wa ĩka 50 rĩ, nĩ ekũneo ĩka 4. Ĩka 4 nĩ ekũneo. Nĩ ekũneo ngari ĩmwe, aneo ng'ombe 100 na mbũri 50. Aimĩrie. Icio tu nĩcio ekũneo. No no igua ekwendaga atĩa? Ekwendaga ngo rĩu harĩa ha mbũri rĩ, aneo mbũri 500, aneo ng'ombe ng'ombe 750, aneo ploti 3 cia gũkũ Nairobi iria icio njake, acoke aneo ploti 10 cia kũrĩa Kajiado, na mũgũnda wa ĩka 50 aneo 25. Arerirwo no aneirwo ĩka 4. Icio Mũthuri nĩcio nĩ ũraigire ironeka. kĩrĩa ekwenda kũmũnengera. Yeah. Icio nĩcio ironeka. No rĩu andũ magĩtigana marĩ akũrũ rĩ, mũhikanĩtie mĩaka 50 thirire. Hau atĩa? Nĩ haritũhaga, nĩ hanyitanaga kidogo. Ta reke tuone indo iria Fidel atigĩire mũtumia wake. O hau Fidel page ĩyo. Odinga. Ĩĩ, Fidel Odinga nĩ mũriũ wa Odinga wakuire mwaka wa 2015, na nĩ kũrarĩ na cira nũ wagĩrĩire kũrora indo icio. No rĩu tondũ family ndĩendaga mekaga atĩa? Family ndĩendaga indo icio mũirĩtu atigĩrwo endie. No rĩu nĩ arerirwo nĩwe rĩu administrator Na o ũrĩa ekwenda gwĩka nacio. Mũirĩtu ti wa gũkũ. Nĩ wa kuma bũrũri wa nĩ Eritrea kana Ethiopia. Nĩ mabũrũri mau. Na Fidel wahurũka rĩ, mũirĩtu nĩ acokire akĩgĩa twana twa mahatha. Mĩeri 6 thutha wa Fidel gũkua. Na nĩ kũroragio ciũria cia twana tũu. Nĩ twao. No mĩeri 6 angĩkorwo tũ nĩ twake, akĩmũtiga na nda mĩeri 3. No rĩu he ũmwe ũretwo rĩrĩ, he mwanake ũmwe, he mwana wa Fidel ũretwo Alai Raila Odinga. Nona nĩ mena kĩmwana kĩretwo Alai, Ale kana Alai, Ale Raila Odinga. Ũcio nĩwe kũgĩa indo iria ciothe cia baba wao. Na hamwe nĩ indo nyingĩ tondũ ta rĩu ena nyũmba 6, nyũmba namba 6 kũndũ kũretwo Tipuana Park Karen. Thiĩ na mbere. Hena gĩcigo kĩa mũgũnda gĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Dalaletuk kũrĩa Kajiado. Hena gĩcigo gĩgĩteterwo kĩigana atĩa gĩa kũndũ gwĩtagwo Kanyawengi kũrĩa Kisumu. Hena ĩngĩ parcel of land kũrĩa Kisumu ĩngĩ bado. Hena share ciĩ kũrĩa Axum Investment Limited. Hena share ingĩ cia Ambesa Investment Limited. Hena ngari ya Range Rover. Hena ngari ya Nissan Sunny. Na hena mbeca cia akaunti-inĩ 6. Akaunti 6. Akaunti ĩmwe ĩretwo kũndũ gwĩtwo Gulf African Bank. Ĩyo ĩna akaunti 3. Kwĩna bengi ĩretwo Africa Banking Corporation. Na kwĩna mbeca ingĩ cia Standard Chartered Bank. Rĩu rĩ, Alai kana mwana ũyũ wa Fidel rĩ, ekwamba heo rĩrĩ, kũroragia kũheo kĩ, Onakorwo ndekwamba kũheo property rĩ, cikwamba gũikara moko-inĩ ma nyina nginya akinye mĩaka 18. No nĩ kwamba heo atĩrĩrĩ, he gets all the 7 bank accounts left by his father. Akaunti ciothe cia bengi, akaunti 7. No tũtirĩ ciana mbia cigana. Acoke nĩ kũheo kamũgũnda karorete beach kũrĩa Rift kũrĩa Lake Victoria. Kũrĩa, Lake akĩrĩ indo cia Victoria. baba wao. Aya, na akakuire tene atĩa 2015, mĩaka 7. Na kĩana nayo indo cia baba. Tũthiĩ. Tũthũkũmaga nĩ ũndũ wa ciana citũ, mũndũ gwĩtwo Kamau nĩkĩo mũndũ ũkagĩra tene. Yes. Yes, hena kĩndũ Page haya, 8, ĩni. page 8 na 9 tũnĩkwaria ũhoro wa ũteti. Mehia marĩa andũ mareka aya mararũgama siasa. Mũndũ akĩaria rĩ, agekora thiota-inĩ. Ũkaiga kĩũndũ gĩkagarũranio nĩ thũ ciaku cia kĩũteti kana gĩgakorwo nĩ gĩa kwanũra. Ta rĩu Polycarp Igathe rĩ, erĩga kuga atĩrĩrĩ, kaunti ya Nairobi ĩna MCAs Agĩkũyũ 45 arĩa makontrolagwo nĩ cumarĩ 3. Rĩrĩa augire ũguo rĩ, we atĩ we have 45 Kikuyu MCAs in Nairobi County Assembly, but they are controlled by just 3 Somalis. There is a cabal. The capture is too serious. Hareherwo pressure nĩ Duale. Kwanja kwanja andũ arĩa a aithĩramu, andũ a Arũka. dini ya gĩithĩramu na a rũrĩrĩ rũu rwa waria. He matũrire, ũcio nĩ gũtuthũkania, kũu nĩ kũrumana. Ne, Duale araugire kwĩra andũ othe a Isiri matigathure Igathe, no rĩu Igathe nĩ aracũngire mũhera. Koguo memenyerere makĩaria. Mũndũ ũcio ũngĩ nake wĩrĩga gũikia kiugo gĩkĩrehe pressure nĩ mũtongoria wa Azimio Raila Odinga. Rĩrĩa aririe ũhoro wa mĩtumba. Hĩndĩ aigire atĩ ciĩkĩragwo nĩ andũ akuo. Reke nake athĩo. Ui, Kenya Kwanza makire atĩrĩrĩ, mahũthĩrie kaũndũ kau nginya wathiĩ nginya social media guothe. Hai, No nĩ agĩcokire akĩrũnga ũhoro yatuĩkire ũcio. top trending thikũ 7. Mũndũ ũcio ũngĩ nake ũrĩga kuga kaũndũ nake agĩthĩo nako rĩ, nĩ running mate wa Ruto. Ĩĩ, akiuga atĩrĩrĩ, atĩ he made utterances that left a bad taste in the mouth of Nyeri residents. The people felt he downplayed their plight instead of requested and instead requested food. Atĩ andũ ha ambĩgie mathĩna marĩa mena andũ a kũrĩa Nyeri rĩ, aigire nĩ irio marenda. Nake ahũrwo nĩ ũguo ĩ. Wamũrũmirie kũmũrumia. Mũndũ ũngĩ nake ũrumĩtio nĩ mĩario yake nĩ Kabogo. Kabogo nĩkĩ arekire? Kabogo ĩrĩga kuga atĩrĩrĩ, atĩ mũtumia ũtahikĩte rĩ, atige gwetha ũtongoria. Unmarried women should not contest for elective positions. Angĩkorwo na mĩaka 35 na ndũrĩ mũthuri, there is something wrong. Nerĩga kuga ũguo, angĩkorwo na mĩaka 35 gũthiĩ na igũrũ na ndũrĩ mũthuri, Nĩguo. nĩkuo he handũ hahĩtanu. Rĩu nake Kabogo athĩo nĩ ndeto icio ĩ. Rĩu thaa ici nĩ hĩndĩ ya kwĩrora nĩ atĩ ũroiga angĩkorwo nĩ ũretha In fact, in fact rĩu no na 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 na, na tiga ũguo, na nĩ nĩ hena maũndũ tarĩkĩtie, hena maũndũ, hena rĩrĩ, hena kaũndũ kau ga mũndũ agĩrĩire gũcaria mũndũ an expert in communication. Page 9 iratwĩra atĩrĩrĩ, zoning nĩ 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 yahota kũrehera andũ a kĩrĩa, andũ a Azimio mathĩna, tondũ kũratuĩka atĩrĩrĩ, ona ma mera andũ matikarũgame matigĩre andũ angĩ rĩ, if you force candidates to step down for preferred hopefuls, you risk causing voter apathy and disgruntled supporters could vote for the rival candidate. Tarĩu nĩ tuge nona mũndũ gwĩtwo Bahati nĩ arambire kwĩrwo ndakarũgame, rĩu eherere. Nĩguo arerire Sifuna atĩrĩrĩ, give the people of Mathare a chance to get the leader they always wanted. I did not come to politics to get a job. Ĩ tondũ we arendaga gũtuĩka mũmbunge, ndendaga kũheo wĩra ũcio ũrerwo wa thirikari. Jirongo nĩ mũtongoria wa kĩama gĩtagwo UDP na arĩ thĩinĩ wa Azimio, araugire we ndareherera mũndũ. Ah, no, I don't Rĩu know. megwĩka atĩa? Hau nĩ haritũ, na he ũndũ ũngĩ ndona, Nĩmekũgiginyana. he handũ hangĩ ndona rĩrĩ, he handũ hangĩ ndona, no tũrĩkĩrĩrie ngũcia mathaa mau mathaa maitũ nĩ mathiu wega, nĩ mathiu Tũrĩkĩrie hau. No tũrĩkĩrie hau, nĩ sawa. Safari rally irathire atĩa? Nĩ njũĩ rĩu twetereire tũreherwo rĩrĩ, Chronicles. Chronicles nĩ No rikana iria ngere twaheirwo karũgano kega korĩa kwahanaga Naivasha hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Rĩu nĩ hĩndĩ ĩyo mohoro marabangwo, nĩ ũkaigua ndeto iria ikaima kũu. Na ndaigua ciathirire na mũthenya wa mbere. Ndirauga nĩ ndũ niĩ, no niĩ ndinauga nĩ ndũ. No njigua ciathirire na rĩ, na ũtukũ wa mbere, na ndinauga nĩ ndũ. Rĩu rĩu no wakĩigua, no waigua ng'ombe no irakamwo Mũrang'a. Rĩu to kũhe mũndũ mawathi kũrora akame iria rĩa rũcinĩ akora nĩ rakamirwo. Imagine rĩu ĩkwanjia ha? Na ekwendaga kũrugĩra ciana cai. Kana gũtwara ndĩri nĩgetha rĩngĩ nĩ ndĩri ũkerwo akĩrĩ kuo maũndũ maingĩ, maũndũ maingĩ, ũtonga mũingĩ wa Agĩkũyũ arĩa arĩmi rĩ, matwaraga iria ndĩri. Wathi ndĩri rĩ, ndĩri yanyu ĩgakũhe mũtu na ĩgakũhe irio cia ng'ombe. Rĩu mũndũ Ĩgakũhe ũcio kana ĩgakwenderia? agũthĩnĩtie ndĩtiũkĩre ngwa kĩrĩa-inĩ, tiũkĩre ngwa iria-inĩ. iria-inĩ rĩrĩa ũtwarire. Kĩmani nĩ oĩ ũrĩa mekaga, egatanga rauga makamagĩra kamũnyore karatathi ka naironi. O ĩkagwa tingĩgamba. Nĩgetha ĩtikagambe. Ah, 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 Mĩtugo ĩngĩ mĩũru. Ĩ we nĩ gũkama? Mũno mũno, ĩĩ, twarutirwo gũkama tũrĩ anini, ĩĩ. Ona ni nĩ njũĩ no mũndũ anogaga. Rĩ, mũndũ nĩ anogaga, no rĩu wathi wamenyera rĩ, nĩ sawa. No rĩu ndĩroka na kĩndũ kĩũru to kamĩte ng'ombe ĩkaingĩria kũgũrũ na ĩna gĩcoro, ĩkaingĩria kũgũrũ. Nĩ ng'ombe cia tene, cia ng'ombe cia tene itiakoragwo ciĩ ngorogere, itiakoragwo atĩ gwĩka nĩ yakoragwo na gĩcoro biũ. Rĩu we wakamaga, rĩu twamenyerete rĩu na ũngĩmĩoha kũgũrũ kũmwe nĩ ndĩngĩikia kũu kũngĩ. Ũngĩohithania kũgũrũ kũmwe na gĩtingĩ rĩ, ndĩngĩikia kũu kũngĩ. No ũngĩriganĩrwo nĩ kuoha, Nĩ wa rũtũnga. Ĩtonyie kũgũrũ bucket-inĩ nginya nĩ yatũraga bucket. Na nĩ gũkĩrĩ magĩkama makarĩnyuĩra o hau. Ndwagire kũnyua rĩrĩ gũkĩgĩa mĩnyoo. Nĩ ciĩtagwo ndangũrũ. Aya, by the way, kwarĩ indo ta ici. Nĩ mĩnyoo na ndangũrũ. Nĩ ciathirire. Ĩ, wagĩrĩire gũcamũra iria, iria nĩ rĩagĩrĩire gũcamũrwo. Rĩ tũrĩkĩrie hau, nĩgetha we ũthiĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo rĩrĩ, Njororoko. Kwĩ kũndũ tiga ũguo rĩu mũraiga gũkũ kwĩna heho, ũrie mũngai kĩongera kũndũ gwĩtagwo ngano, angĩkorwo gwĩ kũndũ kwĩ heho harĩa wakinya harĩa Ndũndũri kwa Lodi, tonye ũguo ũthiĩ nginya kũndũ gwĩtagwo ngano, kũu heho ĩrĩa ĩkoragwo kũu mandĩro wa mĩigua. No angĩkorwo mũngai ndanoka na kabuti rĩ, ndiramuona na mbũcũri rĩ, ndira nĩkĩ kĩngĩtwĩkĩra kĩa heho? Maurara. Ona ĩ. Arikara kĩurara rĩu rĩu nake agĩkinya ũguo akinya na harĩa hanyu ũnjĩraga atĩ harĩa hanyu hetagwo atĩa? Magumu. Akĩingĩrĩra ũguo ya karaũ egũkorwo acoketie nĩ ũndũ wa heho. Na nona hau Magumu, barabara ĩyo ya gũthiĩ na Njabinĩ na Thĩka, gũtirĩ mũndũ wĩ Nyandarũa ũrarũgama ũtekĩrĩte mbica hau. Nĩ ta studio. Ona ndeciragia thiĩ njĩke story ya digital. Ihana nĩ ndĩrĩta by the way, nĩ ndĩrĩta mũndũ gwĩtwo Mbogi wa Imara Studio ndarĩrie karũgano kau ka mbica icio ka ciĩ goro, by the way, ciĩ goro gũthondeka kĩ billboard. Ya, ĩ cigoro. Nĩ maraigĩrĩra. Gũthondekerwo nyamũ icio rĩ, na arabu ũcoke ũmĩrĩhĩre. Nona billboard ici muonaga gũkũ cikĩrĩhagĩrwo kuma 200,000. Ah, okay. Ah, Haya, nĩ ithaa rĩa 2:00 ngũkorwo na mũndũ ũgwĩtwo Jude Nyambura nĩ wa kuma kũndũ gwĩtagwo Nyandarua, njoke ngorwo na mũndũ ũgwĩtwo Alex Gathi wa Tanelop kuma kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Tetu Nyĩrĩ. Tũgũkorwo tũkĩaria maũndũ megiĩ ũhoro wa ũteti. Reke ndĩmũtige na Mũngai Kĩongera Express. Horeirio haha. Asante. Na ndĩmũhumbe riri nĩ Ngai. Nĩ gĩa kũu. Thengio. Kabisa.